Rĩu tuthite na mbako tukiambĩrĩria thabarĩ ya gũtwara gwa Promito nigetha ũkorwo kĩona wĩra makorwo makĩruta. Ngoretwo ngĩtwara ĩmwe kwa ĩmwe site-inĩ ciao nigetha wone mawĩra marĩa marakorwo makĩruta. Ũmũthĩ onaguo hena kũndũ kũngĩ ndoka nigetha ngũtware wone wĩra ũrĩa mararuta nigetha umenye Promito nĩ marutaga wĩra wa gwakĩra andũ manyũmba. Na gũkũ tuka kuona CEO wa Promito Mr. Jimmy Kagoni. Jimmy. Yes Jimmy. Hitha irio. Gĩcagire wetaga mũndũ weta mũndũ akahitha irio ukaigua hena mũtumia wa gwitũ wa gĩcagire agacerwo nĩ mũtumia fulani nyangande wa ndeto acio nĩ mũtumia fulani ria ngamaĩ na cabaci marugĩte maruga rĩ cabaci kĩo cigĩkio rungu rwa gĩtanda akamera maikarĩte thigũ kamera gũkũ rĩ na rĩu ũgwĩka atĩ na ũtirĩ kanyamũ tũngĩkũhe hĩndĩ ĩyo cabaci nĩ iranunga mũtumia ũcio nake rĩ agĩgĩikara hau ũguo akirĩrĩirie aikaragĩte ngũkũ ĩkiuga orora kũu gĩcoka na cabaci igĩrĩ na sisi seibaraku akimenya icio nĩ ciake cioyo nĩkĩo kĩratũma ngwĩre atĩrĩrĩ hitha irio nĩ ndoka nĩ wakinya karibu sana haya andũ angĩ rĩ hena mũtumia ũngĩ ningĩ twaceragĩra tũihĩ rĩ tondũ ndenda gũkũhe irio rĩ igatherũko akĩongagĩrĩra ngũ akĩongagĩrĩra maĩ ndareheria tondũ ndenda gũciruta na niĩ ngamenya cigũtuĩka mũtu ndĩ haha mũndũ wa kĩrohu akwĩra na niĩ ndiuma ciathira ciatuĩka ũcũrũ ũikarĩte ũguo ta ũragĩka mathabu maku ũkamenya rĩu nyamũ icio nĩ gũtua gĩka iratuangĩka wamenya nĩ ciatuagĩka biũ icio nĩ mboco nĩ ciatira yes karibu sana ũhoro waku nĩ mwega mũno mũrĩ kwega ndĩ na ũru na famĩlĩ yakwa nĩ wagĩthĩrĩ na blessing rĩu tũragĩithania ũguo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩ ona ngeithi ciakwa kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩkwĩraga nĩ akũgeithia na tũkwaragia ndeto ciaku hau kĩroko-ĩ no twakĩona mũrakĩruta wĩra mwega Ngai nĩ mũnene kwenda gũikara gũkũ ndĩrenda gũthiĩ karibu sana asante sana karibu sana gũkũ gwĩtagwo mwena wa Juja endo natũmwo ngeithi cai waku wĩ riko Utera ngeithi ndagakinyĩria tutera ngeithi ndĩra ngeithi tia kuoera ngeithi na maita maingĩ mũno tũrĩthiaga kũndũ kambĩrĩra ngeithi cia njirangania ukauga niĩ ndirĩ na ngeithi cia mũndũ ndoka ũguo mũrona hana nĩguo ndoka karibu sana asante gũkũ gwĩtagwo mwena wa Juja na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wawe gwĩtĩkĩra gũka mwena timu yaku ndendaga wone nyũmba ĩno tondũ nĩ tũkũmĩheana next week ĩtigĩtie kũporishwo andũ arĩa mokaga professional cleaners aitũ moke nĩgetha moke clean moke mahure marĩkĩrie grout ciothe ihurwo wothe nĩ tũrenda kũheana nyũmba ĩno nĩgetha mwene ambĩrĩrie kũmĩhũthĩra nyũmba ĩno is a 4 bedroom house is a 4 na recently nĩ ũkoretwo na 4 bedroom aingĩ 4 bedroom tarĩ nĩ ũkuona mũndũ ena ciana tarĩrĩ gwetara nyina blessing wakwa nĩ ũkuona rĩu mũndũ wĩna ciana kuma 4 ithano ekwenda nyũmba ya bedroom icio bedroom 4 so nyũmba ĩno rĩ is a 4 bedroom house is a sits at around 242 square meters ai mũndũ anjĩrie na mũkauga nginya square meters ũnene wayo no nini wayo nĩ 40 by 80 Ona tijihuru pio. Ndeciria ri Swahili no project manager wa NGO no akona better details no ndigwicirio na nginyagia ni nginyu biu neo nio tugaga horo wiki wa site planning tondu no kona kia kinini no ringi gikorwo gitingeiganira kire kingia kubangwo wega no ke kuigana riu haha ni urona already riri haha no ena space no agie na birthday party ciake haha no agie na micemanio yake haha no ni kupaka ngari yake haha uguo ni handu hega haha maundu maingĩ mũno nyina Jose waku hau no mahuruke hana nyina blessing wake ukagwetaga uguo kana uria mangikienda so it's a 4 bedroom house na nĩ tũmĩrĩkĩtie nĩ tũrenda kũmĩrĩkĩtia very beautiful house ona kahide roof uguo rĩ nĩ gathaka mũno kayo rĩu ĩno rĩ
eno nä rä architect witå ageragia ku achieve two things kå ndå mendaga rĩngĩ mũtumia rĩngĩ akwendaga pitch roof mũthuri akwendaga flat roof rĩu architect ageragia gũthaka na design icio nĩgetha how do you marry the two ũyũ arenda gĩkĩ na ũyũ arenda gĩkĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ win conversation to nyũmba ti ya mũndũ ũmwe nyũmba nĩ yanyu inyuerĩ nyũmba ti ya mũndũ ũmwe nyũmba nĩ yanyu na mbeca we nĩwe mũruti mbeca so wĩ haha tarĩ tũrũgamĩte haha rĩ rĩu ndũngĩona pitch ona ndũngĩciana ya mabati ũgĩciana flat roof tondũ nĩrona tũmwĩkĩrĩire concrete gata ĩgathiũrũrũka rĩu ndũngĩona no wĩ ja ũngĩthiathio hanini nĩ ũkuona rĩu na mabati so somehow ĩkarehe the mixed beauty ya cierĩ ya both flat roof na pitch roof tũmĩone no tũmĩone karibu sana ĩno nĩ entry porch eno na tukamwikira bit of cladding giko ni tuthaka muno muno tuthaka gwate tutu ni mazeras tukamwikira bit of cladding na mazeras haha no wikire tile no wikire mazeras no wikire bush stones no wikire ona marangi no thake namo no wikire bao oro haha there is a lot of things you can do for cladding there are many cladding materials eno niyo entry porch ndongoria ndigatuike ni ndiragutongoria ni wenda andu baingagira kundu andu akoria kaingira kera gutiko akorio gitware kiona twendaga kubundithia andu horo wa kuhariria maundu timuthi wingirite werite gwikara no anyita nduri mwana so these are for eno nio living room ya the living room is communicating also to the dining ona tucio tutu nituthaka muno ni maya nĩ mawĩra ma Swahili na mwene Swahili nĩwe project manager akonia mwene akauga igwenda kau kaugaga dining niko gaka dining weno gaka nĩ gathaka this one is so beautiful akonia mwene tũrengwĩra nĩ twikara tũgĩconsultanaga tũkoria mwene ũkwenda kĩ gĩthĩ tũngĩgũcagũrĩra na rĩngĩ tũkũmũria nĩkĩ ũrenda and all that so this is the living room this is the dining na no anera communicate na you're right no uguo then this is the kitchen area. Kitchen is here. Kitchen is there. The cabinetry is done well. Gaka nĩ kĩega mũno, you know. Gaka rĩ. Nĩ gagũiga tũciko. Na tũhiũ. Ona mũthuri ũgĩkorwo ndwenda mũtumia one mbia no ũhithe haka tondũ ndangĩcia no ũhithe. So this is the kitchen. Anake gĩcagi rĩ. Nĩ maceragĩrwo nĩ irĩtu na nĩ njũĩ we tondũ we wakĩhonokire wĩ mwana tarĩria tũkũrĩire kanitha rĩu rĩ anake nĩ mahũthagĩra nyamũ CD rĩu andũ methaga kĩgoti gĩkũrũ rĩu wakĩona gĩcurĩtio harĩa gĩtiteagwo ũngĩthiĩ mũhuko-inĩ hau ũrute rĩ nĩ ũkorwo nĩ indo cia mbara irĩ indo cia mbara nake mbũrũi mbara wa kũgegania rĩ matharaita kamundu gaka nĩ kaganu mũno hey this is nice kamundu ranjũria rĩu Jimmy mũhotanaga atĩa na kamundu kau na nĩ kaganu nĩguo kaganire kwaga aranjĩra ndĩ mwaganu na araire njaga ona mwanake ũyũ witũ ũrahũrwo ndũĩ arerwo ndarahingia maneros ndĩramenyio na watumia nĩ mendete maũndũ maya nĩ kuuga mataugaga arerwo ti ng'ombe na ti ngari hena kĩndũ ona niĩ ndĩiga ti ng'ombe kenjeria cia nyũmba nĩcio njimiragia rĩu haha rĩ this is the laundry area mũthondekeire nĩ agũka na macini ciake aige haha ehana atĩa nĩ njega ĩtaca ndĩga ĩno rĩ nĩ thaka mũno makĩria anona tũkamũtukanĩria wow this is beautiful twa haha good ona nĩ tũkuo ũhoro igĩkĩa nĩ gĩtigĩtie space of course na mũndũ angiuga very good space mbere na thutha na nĩwona nĩwaigua na ti ta 40 by ndigũcio nĩgĩkinyu 40 by 80 it was smaller than that no rĩu na ithuĩ tũkamwĩkĩra management reke ngwĩre haha
thina uria wari nyumba-ini ino mai maria turutite haha I was that dokite nawe nitokite tukembiriria swampiness area iri haha it was really bad na tugakigeria nigetha riu ona wenda kamenya ku guothe amenyete thina uria ukoretwo kuo riu macio mothe ndari kundu akamenya nikwenda kumiena guku iguru this is the main cloakroom by the way na kioro master bedroom iko iguru tuthi tuone master tuthi tuone iguru tongoria witongoria this is the master bedroom. Okay. Area near master bath. Master bath. Nate. Nijaga. Hey, this one is a nice one. No. Shower area. Then this is the main walk-in closet. Mudhuri. Hauna. Niko gani osieto his and hers. Okay. Onora ndona ni atiriri. Ni uramenyire haha hena kirimu gia kimende riu retha tujagori twa kondisana tu ati master bath. Kamukora kau ne gekongora. Kukenderia guoya biu. Neno ni bed area. Master bed na iri haha. Na riu haha angendo na guka na dressing table kana ndeto. This one is nice one. Yes. So this is the house. Ugo nigo. Ino ni njega. Ugo nigo tugaga. Nyumba ino ri of course mwani amenete na mbeca cithi makiria uguo no riu irarejera ngenda gwikara ngigweta guguo kamera-ini no irarejera around 12 to 13 million or there about depending na finishes iria ukwenda tugwikirire no mwani amenete na the woguo tondu nake okire tene akiambiriria construction account tugika maundu macio mangi mothe akiambiriria gusave mbeca ciake na tukiingira site uguo we nake nihotete gusave ni undu wa what we also call time value for money ateni ahotete ku achieve uguo wiaria na riu eride na nitukumunengera in a week's time you know professional cleaners itumeguka nigetha marikiririe and then ake project manager wake au medical yawe now the house is ready we can give it out na no guturakirwo na wera twirorera ati no take advantage of this season ugu turaiga nyumba ino ra cost mwaka uyu next year ihinda tariri tugako tukiri horo igi bei different. Take advantage of the season. Tikira kuhura thimu gwa Prometo 0729 506 506 ona wewe igire na gwaku. Thank you very much. Thank you. Goko niko gwaku mucii. Riu ri ndira guceria. Julius Karito. Oh man, Karito is here. How are you? The son of man. Praise the name of the living God. Wana atia? Ko tararuta wira umuthi? Tutakinyete haria tuikaraga thi. Asa rutira haha. Koguo na kuria ndigucoka asa ndugutinda ukiruta rutira haha. Mboga ithio uyu. Mwathani roreri wakwa muthenya wa umuthi. Ndabire mwite mwiroreri. Uri mwiroreri? Mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi. Ndukimugeithia wega. Ndamugeithia wega. No reri no warithio ni atiriri. Umuhurire thimu oka riu nie ndakinyia ndeto ici ciake ona aratumitwo. Korambiririe kwaria na tumia ni aratumitwo ni matunda ndiratwarite ni gutumana aratumanita matunda ni maga matunda. We wambirie kurima matunda ri? Tene ndarima matunda tene ni hana ta uri maga na gukurui ni matunda. No makone maria maero. Ye utie matunda ari magadi. Kanagio maingi. Kevinie. Roine. Yarite magathira. Na twaraga ku? Ni agutwira. Ni kwendia ndagia? Ni gwiciria ni kwendia ndagia. Ndukiambe muthitange haha. Ni kwendia ndagia. Akanio. Kirute wira haria. Nyo kiria ndina kio ndinga. Nija. Ndita muno goko he ngikoro hena kanyama no ndi. Kanyama hena irio ngari-ini tathi areherwo. Hutita muno. Hena to irio. O kirio kuona thiuke nakio. Ogore matunda mau moke. Asarikio kana to irio. To irio tutingikoro tutari ho. Njuri atiriri kayo utararia thiku ici. Ndiraria. Tiketi uguo aya matire mararuga ni hindi mararuga macarithagiria sande macarithagiria iro ni ona tukiria mugate sande wengi tutiarire irio matirugaga sande
Twarire mugate. Kana gwä kå ndå hihi makiriaga o. Gwä kå ndå marĩaga ũngĩona ũguo. Tarĩu nĩ marĩa mĩtungo haha no niĩ ndinatindanĩra nayo tondũ ndĩna thĩna wa magego. Nĩ ũndũ wa kũrĩa mĩraa. Kuo mĩraa nĩ ĩragũthũkĩra? Aca ĩyo nĩ mĩtungo mĩũmũ mũno. Ndamera yendaga mĩcũa, mĩtungo ĩna iria. Mũtungo ũmĩrĩirie ndũngĩhota kũrĩa. O nĩ mararĩa mĩtungo mĩũmũ. Mararĩa mĩtungo mĩũmũ. We no amba ũrĩkie kũruta, amba ũrute wĩira. Ũrute wĩira wa ngoro yaku. Okay, sawa. Ndamwĩtĩkĩria ũmũthĩ mũmenye wĩira wakwa nĩ honokete na ndigwĩte gũcoka ribathi no ndaigua kũrũmĩrĩra na ndakinyĩria ũyũ riboti maranĩrie na Waririoni. Ũcio no wĩira? No wĩira no ndiheanĩte tũkĩreke ndigĩ na mbere na gũtaarĩria. Okay. Nĩ ndigwĩte kũhonoka na ndigwĩte gũcoka ribathi na ndaigua Ngai wakwa kũmũtũrĩra muoyo tondũ nĩwe ũhonokanagia na nĩwe ũtũragia mũndũ muoyo. Nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte makandiganĩria. Aca ndirambera wĩira. Rĩu makandiganĩria. Niĩ ndĩraigua ngenete tondũ ndikuĩte ndĩ muoyo na no tũronana na inyuĩ tondũ tarĩu korwo nĩ nguĩte nĩ tũngĩkĩonana na inyuĩ. Aca. Tũronana na inyuĩ. Ũguo nĩ nguga Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene na amũtirithie o ũguo andirithĩtie. Amina. Ũkĩigua wĩira wake ndũkĩmwĩra rute wĩira wake. Ũyũ nĩ akwenda ambe ahonoke. Kamwĩre bata wa kũhonoka ona ũyũ. Wewe nĩ werwo wambe ũrute wĩra botige na ngũgĩ. Ni ndũkĩmwĩra rute wĩira. Ndũrona hena bata ũyũ ahonoke. Ruta wĩra hanini nĩ agũcoka eyarie. Rĩu haha no amba kũreherwo tũindo rũmarũme hanini ũguo. Rĩu irio ici twĩkarĩire irio. Kĩndũ kwenda kũhe nĩ gĩciko. O gaciko. Ngũnengere gaciko akorwo nĩkuo kwenda rĩ. Gaciko. Gaka nĩ gakwa itiguo. To ngĩkũnyitĩra. Nyitĩra tu. No ngundage. No kundage ngunũre. Tũu nĩ twaku. Nĩ indo icio. Ndũkĩrũmĩrĩre ũrĩa kahana kũrũme kamwe. Ndũrũme gaka. Ndũgakĩone to thũirwo. Ĩtagwo pudding. Ya Jimmy ĩtagwo akeo. Ndũramuthi. Ĩtagwo ũndũ ũyũ? Ndũramuthi. Ndũramuthi? Aha. Kendaga gathecwo ũguo na kahũma gatika. Kendaga gathecwo. O mwana witũ Ngai nĩamũke hoera irio. Hĩndũ hoere. Hoera. Hoera. O rĩngĩ mwathani twagũcokeria ngatho. O rĩngĩ mwathani nĩ ndaheo irio na ndikwĩhokete nĩ kũheo irio. Ingĩikara mathaa maingĩ itahetwo irio. Koguo no ageria kũndora wega. Kĩo ndahoya na ndetĩkia. Ona aya magĩcoka ũmatwarithie na njĩra ciaku. O marakuona mathĩna ma bara ma ngari coke o wega o ũrĩa ciumire. Kĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nĩ mahoya mega mũno. Wĩna mahoya mega mũno. Jimmy mũhana atĩa? Ithuĩ tũrĩ okuo wega na tũtirĩ na ũru. Ndakena mũno tondũ wa kũndwara kũrĩa. Na ndona you are doing a very good job. Kũrĩa ũkone ũngĩonekaga. Ndingĩoneka kaingĩ. Nĩ atĩ bata wa ngũheria atĩ ndĩrĩonekaga. Ũngĩonekaga. Nĩ ndĩ wakwa na nyina blessing. Ona kama mũgatũma nyina blessing nĩ mũhii wake. Tondũ nao nĩ marauga makiumĩre. Nĩ marekwo maumĩre moke. Wa mbere ngeithi nyingĩ mũno. Nĩ mũgeithĩtio mũno mwena Julius. Nĩ customer itũ a Promito. Tukwaragia na mutumia witagwo confirm rĩtwa rĩake tondũ nĩ anjĩra mũno ndĩmũgeithie. Akoragwo kũrĩa mwena wa Saudi Arabia. Okay. Saudi Arabia rĩ etagwo rĩrĩ. Saudi Arabia ni ndio arataka kumetagwo team kubwa. Team kubwa ikoragwo. Na wasalimia sana watu wangu na shukuru sana. Wahenga na wahegusi. Na ni anjĩra vessel of his word. Ni channel yake etagwo vessel of his word. Jane vessel of his word na nĩ mũhunjia mutumia mwega mũno. Urona atumia arĩa ngatha. Akoretwo Saudi Arabia miaka 12. Kujira online. Facebook. No, YouTube na TikTok. TikTok ndimenyete uhoro wayo. TikTok ni nyuma rame. Mwenye kwina mahai koti kuda wa jaji ko uguo. TikTok wedi yake igwo. Wedi yake igwo ri ko toba. Ni kwaja ni ndiraikara ko uguo ndiretwo Raned Judge. Ulikuwa umekuja kwangu? Uona ng'ombe?
Oh, alafu we nä randed fera igå tugakinya tå rä anogu na tå kayo rä guoyo rä ngai kwenda huyo mwingine umemjengea wapi? Nairobi. Pia huko nataka kumwekea ng'ombe. Ndiye ngai ndukarare ane moko-inĩ mau. Ũngĩkamenya nĩ ũkaneana kuo wathani ũkanjeheria kuo rũciũ. ngwiraga Jane anjirire koragwo na channel yake etagwo Vessel of His Word. Akoragwo kure mwena wa Saudi Arabia. Ni mutumia wirutanĩirie muno. Wow. Athomithitie ciana ciake, ena mwana ureka PhD, ena ũngĩ nĩ wakiri, cio ũngĩ akoragwo Germany, ũrĩa nĩ ageretie muno na nĩ single mother. Ucio nĩ mutumia wa gũtĩo muno. Atumia ngatha Ngai amũrathime. All the single mothers. Yes. Wiri inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ bata wa athuri. Atumia single mother nĩtakĩenda kuo mutumia single mother agĩturorwo handũ. Atumia acio mabatiĩ kũhũragĩrwo tharutia watũngana nake ũkamweherera njĩra. Uyo ni mwanaume. Rĩu rĩ ona atuma tharukia ũrĩa ngũkena gũkũgũta. Ndikuga rũgano rũu rũgũthiĩ mwena ũcio. Na nĩ wĩkĩte nĩ atĩrĩ nĩ baragĩrĩrie gũkũ nĩ twaragĩria single mothers. Single mothers we have a lot of respect. No mutumia ũcio reke ngwĩre na kĩrĩa gĩtũma ndĩmũhe gĩtĩo mũno rĩ. Tondũ nĩ okĩte last year gwitũ. Onire kanyũmba karĩa twakĩire njũkĩ. Akĩoya nĩ akwenda kanyũmba oro ta kau. Tondũ nĩ anjĩrire wenda na hinya mũingĩ. Nĩ kĩrandũra ũguo. Ndauga atĩrĩrĩ. Ona ĩno no jeans. No nĩ ĩrĩa hũthũ. Yaku nĩ ĩrĩa mata. Nĩ ũndũ ũmwe tahutia. Nĩ ti ũndũ ũmwe. Nikai na nikio hingũrĩte nyororo hau. Ni haha hahungũkĩte tanyita. Aca borĩ. Tondũ kuririkanaga rĩ. Ko hingũrĩire ngui mũndũ wakwa. Hingũrĩire. Rĩu rĩ. Ĩno nĩ yatuĩka nĩ hũthũ njini. Ũratũigua atĩa tũu? Wega mũno. Na mwana ũyũ nĩ ahinyĩrĩrĩka mũno. Nĩguo ndarigwo nĩ kĩĩ gĩatũma ũtararĩa na nĩguo Fresh anjĩraga kũheaga irio. Irio nĩ ndĩaga nĩ mwĩrĩ wakwa. We ndũrĩ wa kũnora. Nĩ ndĩrĩ wa kũnora. Ndũmbĩtwo wa kũnora. Aca mũndũ ũyũ hĩndĩ ararĩ kũrĩa no rĩrĩa ũrarĩ kũrĩa ũrakĩrĩ na nda snake. Ndingĩenda niĩ kũruta nda nĩ kũheithio irio kũu. Ndingĩenda kũheithio irio. Kaba wehenjera gũkũ. Handũ ha kũnorera kũrĩa. Kũrĩa ndatwarĩtwo nĩ makesi ma bangi. Makesi ma bangi. Nĩmo. Na gũkũ kwĩna thayũ mũingĩ nĩwe wĩyathaga. Werutĩra kawĩra ũkarĩhwo mũico wa mweri. Arabura kiuma nĩ ũndũ wa bangi ũcoka ũgĩkwa kĩambia kũnyua bangi wĩtĩkio nawe nĩ ũhĩtagia. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ wĩ wĩra-inĩ kanini ti korwo nĩgetha ũkahota wĩra. Kana tiguo? Nĩguo? Niĩ ndiroĩ. Hau nĩ ndaria ũru. Mũndũ abatiĩ kũgucia pafuta cigana? Kanini ũkagucia pafuta 3 ũkahota wĩra. Ũũ nĩ agucagia? Ndakĩrutaga wĩra wa mũgũnda na kendaga mũndũ wa wĩra wa mũgũnda. Kenyi rutaga wĩra wa kĩ? Ĩyo nĩ ya thuguma. Kana ndaria ũru. Niĩ ndiũĩ rĩu nĩ thirikari ndĩngĩkũnyita nĩ kũnyua kau kamwe. Sawa. Vessels of Hope. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Gũkũ tũthiaga tũkĩinterruptaga, you have to understand us. Ũngĩremwo ũngĩtigwo nĩ ithuĩ tũgĩkũra rĩ. Story nĩ worĩra gatagatĩ. Rĩu mũtumia ũcio rĩ arerete twana twake na nĩ amarĩkĩrĩirie. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kaũndũ angĩambĩrĩria gake we mwenyewe. No igua kana gake kamwe na PhD. Ũcio ũngĩ no igua nĩ wakiri. Ũcio ũngĩ no igua akoragwo kũrĩa Germany. Rĩu arenda tũmwakĩre kanyũmba ta karĩa ka njũkĩ. Anjĩrire ndũĩ no gakwa. Anjĩra niĩ ndirĩ na hinya. Aranjĩra niĩ ndirĩ na hinya wa manyũmba macio monanagia hau. Na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ hinya atarĩ naguo. No akauga niĩ ngwenda ta kau kanini mũthondekere ta kau. Kau nĩ ngũhota. Anjĩra kũrĩa aragũra kĩa nĩ arĩkirie kũrĩha kĩa gĩake na nĩ akwenda rĩu twambĩrĩrie gũbanga ũrĩa egũthondeka tũkũmũthondekera kanyũmba ta kau. Ngwendaga gũkwĩra nĩ mwageithio nĩ mũtumia ũcio. Nĩ customer witũ. Nĩ ahingũrĩte account kũrĩa kwa Promito. Nĩ arĩ construction account. Ona nĩ arutĩte mbeca igakinya nĩ ambĩrĩirie gũcokanĩrĩria cigana ũna. No kĩa kĩrĩa agũra agĩcoka agĩcenjia agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ aronire handũ hega Juja o gũkũ Tuma. He handũ aronire
hau handu hega riu tumwakire ta kau na nituguka nenehia ni akirwo nigetha aikare wega so ningiritwo ngugeithia ni andu acio of course mukehetwo ngeithi nyingi muno ni customers yitu a Promito ithuĩ kuria no turakira andu matiganite na andu no marathi na mbere kuhingura construction account aria ngito turagikira handover riu okiumia ti hakuyo handover mwana ni arire wega ambaye murekania no handover by the way tuigatiriri last year ri turiga uhoro wigie nyumba uria mathogora marathi makiambatagira riu tuoka mwaka ungi waku mathogora no marathi makiambatagira so ni wega to take advantage of the season exactly na riu ningiri so area ingĩ nĩ stability ya nginyagia ya ndora na ciringi also to take advantage of especially mo angĩkorwo we ndũrĩhagwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ndũrĩhagwo na ciringi mbeca cia Kenya we ũrĩhagwo either na euro ũrĩhagwo na pounds ũrĩhagwo na kĩndũ gĩgwĩtwo dollar kana ũrĩhagwo na ya Saudi Arabia ĩtagwo atĩa mbeca cia Saudi Arabia ĩtagwo atĩa Saudi Arabia no cietagwo when Saudi B Saudi B ya tariu ri mbeca cia America ri cietagwo US dollar cia mbeca cia Canada ri cietagwo Canadian dollar mbeca cia Kenya ri cietagwo Kenya shillings mbeca cia South Africa ri cietagwo Canadian dollar ndungigura nayo guku niguo no message very right haya mbeca cia South Africa cietagwo South African rand South African rand mbeca cia kuria gugwitwo ki China cietagwo ki yuan mbeca cia Qatar ri ungiciria cietagwo atia mbeca cia Katari ngite no uyu niyo ni ndirorio itigwa gucokia ndanyita uria rorio ungiciria cietagwo atia wauga Katari ni bururi witagwo Qatar na urio Kenya Asia we mwena wa Asia ungiciria cietagwo atia na gwiciria aiko cia South Africa cietagwo South African rand ri cia Kenya cietagwo Kenya shillings ri cia US cietagwo US dollar ri cia Canada cietagwo Canadian dollar ri South Africa ri cia Uganda ni Uganda shillings ri cia Zimbabwe ni Zimbabwean dollar ri cia Qatar ri cingĩkorwo cietagwo atia isi hau ni ndarigwo nduke gesi Katare mbeca cia Katare aithingĩũka India oya nĩ gũthomithio ũrathomithirie icio ndũngĩona ndũngĩroetia Uo ndagakuire mundu kende unjuria uria ndagagikare mundu uyu wauga cia kuria Qatar mbeca cia Qatar cietagwo atia Doi pesa ya Qatar inaitwaje Doi na githungu ndaigua gikuyu ndaigua gikuyu na githungu ari na githungu ndi mwari na githungu we Qatar pesa ya Qatar inaitwaje na githungu muri na githungu na agikorwo atoe gikuyu doi na mu Uganda na githungu muri atiriri muri atiriri na githungu. What is the name of Qatar money? What is the Qatar money? Qatar money. Msokera ringi ndaraigua ndirira. What is the Qatar money? Inaitwa aje? Unwanyita. Unwanyita. Cia ngona ri thutha gukira. Thutha gukira. Te mbeca cia Kenya cietagwo atia? Mbeca cia Kenya cietagwo isirini money. Itigwo? Ate cietagwo ki? Isirini money. Green money. Isirini wabe wandike isirini money.
Kenya shillings. Kenya shilling. Money. Pesa ya Kenya. Okay, rĩu rĩ Jimmy. Ndenda kũigua rĩrĩ opinion ya Karitũ ĩgiĩ title. Mamu wao atarĩ ho. It's good to give him an opportunity. Title nĩ yokire. Ndaigua atĩ nĩ yokire. Yanengerirwo ũũ. Ndio ũrĩa wanengerirwo. Wakiuga nĩ wakiucĩte Kagoni nĩwe wĩ nayo. Kagoni tu wanetwo. Orio ĩ mũkũrũ orio ĩ nĩambie kũrwara. Arapia kũrwara tũmarĩko kamũrimũ karĩa arwaraga. Karĩkũ kayarora kamũrimũ karĩkũ? Malaria. We nĩ ũroraga malaria? Ona niĩ ndwaraga no nĩ nyuaga ndawa methiaga na mbere. Ĩkĩte ũguo mũrimũ ũcio ĩ woirwo nĩ kũrũmĩrĩra nginya ũtarĩ mũrwaru ũthi na mbere na kũnyua ndawa. Ndũkanyitwo nĩguo rĩngĩ ũgĩũka gũkũnyita nĩ wanyuaga ndawa. Rĩu we he ndawa ũnyuaga? Nĩ nyuaga nĩ ngĩraga kũrwe. Ciĩtagwo atĩa? Nĩwĩrĩrie kwĩrĩte. Ciĩtagwo atĩa? Tũheagwo painkiller iria cia rendi na Piriton. Mũrimũ ũcio ũgathiĩ. Mwĩrĩ ciĩtagwo metronidazole. Ni metronidazole. Tindiction. Ta mwĩrĩ akwĩrora ciĩtagwo. Metronidazole. Mwĩrĩ ũrĩa mwĩrĩ. Metronidazole. So rĩu tũgakũrikania mũrori witũ atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhingũra construction account. Tuigaga tũgũthiĩ na mbere na gũkũringĩrĩria. Twĩkwĩraga Promitoro marakũhe mweke wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩaka. Nĩ ũrabatara gũthiĩ kũu nĩgetha ũhingũre construction account. Wahingũra construction account ũmere wendaga gwaka nyũmba ĩhana atĩa na wamera wendaga gwaka nyũmba ĩhana atĩa mũgatara nao BQ bit of quantity atĩ nyũmba yaku ĩkosti mbeca cigana. Atie kũnguithagia gĩcoro nĩkĩo kĩndwaragia malaria ndutage wĩra ũyũ ũngĩ. Harĩa ndaria ũru. Tony kuaga gĩcoro. Nĩ nguaga gĩcoro mwana witũ. Na nĩkĩo kĩndwaragia malaria ndaugire woka nĩguo ngakwĩra. Namba ya Promito nĩ 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩhingũra construction account na thabarĩ yaku ya kwĩgĩra na mũciĩ ũkorwo ĩkĩambĩrĩria na maũndũ mothe makorwo me mega. Tono cinorithĩtie. Ũguo marona ciagĩrĩte makamenya nĩkĩo gĩaku. Na tarĩu ũmũthĩ ũyũ na itakwaria na maheni nĩ nyenda kwaria ũhoro wa ma. Ng'ombe ici matihete mahuti. Ona ũrĩa ikomete ũguo ihana. Ng'ombe hũnu nĩ ciugaga. Itingĩkorwo ikomete gakorwo nĩ hũnu. Cikomete kũhũta. Kũhũta. Rĩu no aukire iga haha ndanekĩrĩra. Ĩno nĩ ndũ ĩno. Chairaji. Ĩno akĩrĩ chairaji ĩrĩa heagwo. Na gakorwo nĩwe wĩkuo rĩu ũrĩ ndiona nĩ ũngĩkĩrĩire. Nĩ ngĩkĩrĩire. Nĩ ndona. Ũguo wĩra ihũnĩte nĩ njugaga no ũmũthĩ matinahe mahuti. Ũkwenda mekwo atĩa? To kũmarĩria marega kũhe ng'ombe mahuti nĩkĩ? Ũru ũguo. Kati ũru. Nĩ ũru. Rĩu rĩ ũguo tũrakũrikania gũkũ Jimmy nĩ kuo Karitũ akĩrutaga wĩra. Ndĩkangia kũrĩa ndũgagĩtinde o handũ hamwe ni. Karitũ arĩ gũkũ nĩ kuo arutaga wĩra. Karitũ nĩ augire ndekwenda kũikara na kũrĩa augire we kwenda kũrĩaga thithino yake. No mwana ũyũ nĩ ahinyĩrĩkĩte mũno. Mwana ũyũ ndarĩ na sura njega. Ũranjethera kũrĩa ũkũnjikia na niĩ gũtirĩ bangi nyitĩtwo nayo ingĩndwara ũngĩndwara kũ? Gĩtũ no kũnjeheria gũkũ gwitũ. Twaririe kũrekanĩra ĩkũĩrie nĩ kwarĩria waririo. Rĩu kwarĩria waririo niĩ nĩ mũkũmenya ũrĩa mũkwaria nake ikigwa nĩ kũrũgama ngũrũgama wĩra no kũrũgama ingĩrũgama twatwarithania ũru ngongũĩ wauga kũrũgama twatwarithania ũru no gũti handũ ingĩtwa ũhoro wa kũnorithia mũndũ na ũhoro wa gũtwarwo na kucimeki ingĩtwarwo tondũ na mahĩtia ndĩna namo niĩ ndĩraria ũhoro wa ũrĩa ũrĩa thofikĩte health yaku na ndingĩenda kũnora nyendaga ngakorwo hana ũguo ũcio nĩ mwĩrĩ wa andũ marakĩona ta wĩ mũrwaru andũ marakĩona ta wĩ mũrwaru nĩ mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ wa ũcio nĩ mũthemba wakwa na niĩ ndingĩenda kũrĩa tarĩu irona ũngĩrehe irio rĩu igua wandehera rĩu ndingĩrĩa ingĩ rĩu nĩ ndahũna irio ndirĩaga irio nyingĩ na nĩ kĩrĩ ũrarĩ Cimeki ũrarĩ mũndũ wĩna riri mũingĩ mũno rĩu no gokĩnjigie Cimeki na ndikĩna mahĩtia ndĩnamo na kũnora nĩ mũrimũ na kũnora nĩ mũrimũ kũnora nĩ mũri andũ ona marerwo mahũahũe niwe kũringana we nĩ ũrona wĩ sawa ndĩ sawa hana ũguo ndĩ sawa kaka gatirĩ ona makoro itiguo hata nĩ kega karego na makoro gaikie gothe kanua wĩrũmĩre wĩrũmĩre gaikie gothe kanua nĩ kaipũ ũyũ nĩ ũmũĩ twarĩ nake hĩndĩ ĩngĩ no ndanjĩrire marĩtwa nĩ agucagia nyamũ ĩno ũkĩmuona
ndo ndataranagĩria ndietĩkĩrĩtio ũngĩnyitwo nayo no gũtwarwo. No we ũkĩmũthima na maitho maku rĩ itherũ njĩri ũngĩrora mũndũ ũguo no ũmenye kana nĩagucagia ta mũrore ta mũrore nĩagucagia mũndũ nyuaga mũndũ wayo hutagia kanini ti ndo njũru tiga itetĩkĩrĩtio ũyũ ta mũrore ũcio onake no ahutagia ũyũ onake ndũmwĩre nini ta ndora gũtirĩ ũru nini hutagia ni hutagia no ndũhutagia mũno rĩu rĩ thank you Jimmy nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũraruta na mwanake witũ nĩ akĩrĩ oro haha Mankaritũ arĩ o gũkũ auga atĩ agatuonia wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta na gũkũ tũtige kuona ata atarutaga wĩra kĩrĩkie tũthiĩ nĩgetha tũkĩone wĩra ũrĩa arutaga arauga nĩ hĩndĩ ararĩmĩra atĩ nĩ hĩndĩ maragethire silage nĩ hĩndĩ maragethire na ĩrapakwo mũrarutire kiro cigana nĩ irokire nyingĩ tondũ nĩ makonia marĩa manene merĩ mega okay wĩra gũkũ no aingĩrire kuma woka no aingĩrire mbũri na ng'ombe nĩ cianorire ni ng'ombe nĩ cianorire rĩkio thiĩ tuonie rĩkia twara hauka rĩu ũguo ndũgakĩrĩe mũndũme ndarĩ ya mũno kawe mwana ũyũ nĩ wakenire no gũcoka ũrĩhwo mũcara ũkĩrĩaga ũguo akĩreherwo mbakũri ĩmwe thana gĩkĩra igĩrĩ cingĩkĩra igĩrĩ tiguo ũru nĩho mũngĩũranĩrwo na mũcara acaria ũrĩa warĩkĩria nĩguo wanjĩciria thank you very much Jimmy gĩtuone rĩu we nĩ atĩa wĩkaga woka gũkũrutaga wĩra ũrĩkũ ta tũtarĩrie haha nyeki kwamba gũkĩra ng'ombe indo igua ngĩũka gũkwĩra ici ndamatihete mahuti ũmũthĩ ĩni ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũrutaga na kũrĩma ĩni ti kũndathiĩ kũmuonia kũrĩa ndindaga ũtindaga ũkĩrĩma ĩni ĩni na watu akũgucia bangi ũgucagĩria kũrĩa kĩanda watu akũgucia kabangi ũgucagĩria kũrĩa kĩanda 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 kahota kũrĩma kagĩraga kũ kagĩraga kũ ĩyo ndũngĩhota gũtaranĩria tondũ nĩ gaitheri na nĩ tũcigi ka mbaũ okay mũthenya ũmwe ũngĩnyua tũigana ndĩnyuagwo nyingĩ reke ngĩgĩkwĩra na nĩ wekaga nĩ kũũria ũguo twana kamwe ũcoke uune ndũkanine gothe ũnyue ithaa rĩngĩ ũkũnyua na rũcinĩ kana na hwaĩ-inĩ wanyua warĩa thaa mũgwanja nyendaga mũndũ arĩ mũrĩu nĩ arĩ mũrĩu kaĩ mũndũ anyua iguaga atĩa kũigua wega mũno nĩ irio tiga nĩ kũgirio cigirĩtio nĩ irio nĩ irio tondũ ũkũigua atĩa ũkũigua wega mũno ndingĩmĩmenereria mũno no tingĩtĩkĩrie rĩu gĩthiĩ tuonie wĩra ũrĩa ũrutaga botige gũteng'era wagĩteng'era atĩa thiĩ kahora ũka haha no we ũgĩciria nĩ ta ng'ombe cigana nĩ ta cigana we ũgĩciria ciothe nĩ nginyu kĩbaũ na we ugaga nĩwe wandĩkĩtwo kũrora ng'ombe na ndũĩ rora ng'ombe cigana ngũtara itarĩ ndatara ũregaga gũtara nĩkĩ nĩ ndĩtara ngũtarĩra ici tara ici nĩ ithathatũ ciuma iria kiro cigana iria tũtirĩ twathima no nĩ nyonaga rĩkiumĩrio na matoo we hatirĩ handũ thimaga iria ti handũ thimaga ng'ombe ici ciĩtagwo atĩa ciĩtagwo atĩa marĩtwa macio te marĩtwa macio ndirĩ ndaheo marĩtwa macio ndũramenya marĩtwa macio ona ĩno ndũĩ rĩtwa rĩayo ĩno rĩ ĩno ti karitũ ĩni no ndũciũĩ no mwana ũyũ nĩ ma nĩekwenda acoke kũrĩa Cimeki ndarĩ na hinya ona ndũrĩgĩkĩgwa nĩ thiaga irio ndũkandware Cimeki kanjĩria ũguo rĩngĩ tũkũhĩtania nĩkĩo tũhĩtanie tondũ rĩrĩ tũtigĩkwĩrorera ũgĩkua ndũkandware na kũu wakanirio nĩ Kanethiti kũu ndingĩthiĩ yarĩ bangi na ndatigire bangi Kanethiti nũ mũthee wakwa ndĩ ndwakanire mamu anyu kũgwetaga Kanethiti
No enda njahario guku nie wĩ wĩra-inĩ wĩ wĩra-inĩ Wĩra no igwa rĩkira nĩ kũrora ndĩrona ũrathi hinyĩrĩrĩkĩte. Nyekeithio guo nĩguo ngoragwo niĩ nĩguo nyendaga ngakorwo hana. Kogoire mũndũ. Rĩu we wĩra waku nĩ specifically rĩ? Mahuti maratũraga haha nĩ ndĩra. Borũgame. Rĩu rĩ we wĩra waku wokĩra kĩroko nĩ ũrĩkũ? Wona kũrĩa kĩenda kũrĩa ndĩratinda. Tũtire tũgĩikũrũka. Wona ngirie kwambatia. Hau nĩho nginyĩtie. Kurasi haha. Tondũ haha nĩkĩ ũreka haha? Haha ndĩrakĩona ordinary harĩ me. Harĩkũ? Ĩkũnga nĩgetha matwarĩrwo ng'ombe hararĩ na mahuti maingĩ mũno nyeki. Ĩni. Silage mũragethaga kũ? Silage tũrarĩmaga kũrĩa kĩanda. Ĩni. Tũtire tũgĩikũrũka. Rĩu nĩ tuonete mũgũnda. Karĩ kĩ ũragire tũikũrũke kũrĩa kĩanda kaĩ na kĩndũ ũrahitha? Wereke tuone mũgũnda. Tuone mũgũnda tũtongorie ni. Tuone mũgũnda. Ĩni. Nĩgetha ona ũraĩ kũrĩha rĩ. Akĩmenya ara kũrĩha wĩra ũrĩkũ rũrutĩte. We nĩ ona tũrutĩte wĩra? Wĩra nĩ ndutĩte. Mathi hana atĩa? No mwega. Nĩ athire kanitha? Mũthenya nĩ athire kanitha. Gakunĩko kahaha keha. Ndĩnako. Reke kanyamũ gaka ndĩkanyue ithaa rĩngĩ twambe tuone mũgũnda. Kanyue nĩgetha ũgĩe na ũkĩnyuaga. Nyua nĩgetha rĩrĩ. Kanyue ithaa rĩngĩ. Kanyue ithaa rĩngĩ. We kwanja ũrathomera ũgathoma maũndũ ma Meki. Meki ndĩracokio nĩ mahĩtia marĩkũ ndĩ namo. Rĩu eko nĩ ũrakĩnyua bangi na nĩ yagũtwarĩte kũu rĩ. Eko nĩ ũrakĩnyua bangi rĩ. Bangi. Bangi ndĩgwetagwo ndakũnjio tie kũmĩgwetaga nĩ ũnyiterwo. No ũnyiterwo. No nĩ ũkĩnyuaga. No nĩ ũkĩnyuaga. Rĩu ndigũkwĩra nĩ nyuaga ndinyuaga. No ndakwĩra ti kũgweta nyamũ ta icio nĩ ngananie. Thirikari ndĩciendete. Thirikari ndĩciendete. No nĩ tũbatiĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ. Nyamũ ĩyo ti njega nĩ ũbatiĩ gũtigana nayo. Ta rĩu thaa ici ngũria atĩrĩrĩ. We wĩ kũrĩa Simeki rĩ. Watwĩraga atĩrĩrĩ atĩ Kamũigua ena gĩko kĩingĩ mũno. Nĩguo oigaga? We ta wĩrore thaa ici ũrona we. Rĩu hani ndingĩagire gũthondeka hau tũmawĩra tũnini tũu nĩgetha njikare therete. Tondũ mũndũ wĩ wĩra-inĩ rĩ. Mũndũ wĩ wĩra-inĩ to nginya aikare ang'arĩte. Rĩu Jimmy nĩ wĩra ũrĩkũ karitũ marutaga? Nĩguo ndĩrenda ndatuonia kũrĩa maragethaga. Gũkũ Silage kũrĩa arauga maragethaga. Gũkũ already ona matika. Na gũtarĩria atĩrĩrĩ akinya rũcinĩ rĩ ambagĩrĩria ha. Na matira kaĩ marugagĩra mũgũnda. Kaĩ mararugagĩra gũkũ. Twarugagĩra gũkũ. Toko nĩ mũthĩnjĩte ningĩ njaũ ĩngĩ ng'ombe. Gũtithĩnjĩtwo njaũ ĩngĩ. Na nĩ rĩa kĩriko gũkũ. Nĩ kĩ gĩkĩ gũkũ? Nĩ mĩtungo yarugagwo, nĩ tũmĩtungo twarugaga. Ya kĩ? Twakinyithia thaa mũgwanja tũkaga gũthiĩ kũrĩa na kũrĩa nĩgetha tũhote gũthĩa nĩgetha Silage yambate. Mwathiagĩra gũkũ mũgũnda? Twathiagĩra gũkũ mũgũnda. Ona cienderwo nĩ hĩndĩ irambatire. Nĩ amarabatiriye? Nĩ kĩrĩa nĩ ndenda etagwo atĩa kamwana ũrĩ Jimmy. Kaĩ ndũhotaga ndũrĩ hinya? Ũcio akĩrĩ wĩra wake nĩ akĩrĩ nyeki ndatemengaga nĩ angĩkĩnjeheririe nyeki-inĩ na nĩ kwambatie ciandarũa na nĩ tũrĩkĩtie makoniĩ nĩ mabokere na nĩ makarĩka. We wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Wĩra waku we ndũngĩhotire kwambatia? Ndingĩhotire kwambatia tondũ nĩ nyeki ndathĩaga. Ngĩthĩa nyeki ya ng'ombe nĩgetha hwaĩ-inĩ ciĩkĩrĩrwo. Wĩra waku no gũthĩa nyeki? Gũtirĩ wĩra ũngĩtiga gũthĩa nyeki? Nĩ ndutaga wĩra ũngĩ na we nĩ ũrandindĩka mũno rĩu ngũgũikĩria kanethi. Kwanja ũkĩnjikia gwa Simeki ũkĩnjikia Simeki nĩ ũrandora manyira. Matindĩkane. Matindĩkane ndĩmwĩra mwana waku nĩ araikio Simeki nĩ ngũgĩ. Na etagwo ngũgĩ. Na amũikie Simeki na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ataranĩrie ũranjikia Simeki na ngũgĩ na njĩra ĩrĩkũ ya kuga atĩ ndĩrahĩnja mwĩrĩ wakwa. Oni aca ndĩkĩrũgama. Oni. No kaĩ nĩma nĩ ũrarutĩte ndai. Oni mwana ũcio. Ndingĩenda kũruta nda nyendaga ngarĩa tũirio tũnini ngahota kũruta wĩra. Rĩu nĩguo ndagĩkwĩra atĩrĩ Silage ĩrĩa tũgĩtigĩirwo nĩ ĩrĩa. Tũgũthiĩ oro rĩu. Tũthiĩ tuone ũrĩa mbembe ihana. Kũrĩa rĩu gũtigarĩire Silage nĩ kũrĩa na wetereirwo nawe ciare. Rĩu we woke. No nĩ matĩrĩrĩ ona tondũ rĩ. Nĩguo no nĩ makaritũ rĩrĩ. Anga ndũrarĩa wega we. Anga ndũrarĩa wega. Nĩkũ kĩndwara niĩ ũthiĩ kũbangĩra kũndũ gwa kũndwara. Okorwo nĩ wĩra ũrona nĩ ndiraruta wĩra wega ũreke horere. Ti ũhoro wa wĩra, ithuĩ tũraria ũhoro wa mwĩrĩ waku ũyũ. Kũrĩa tarora t-shirt ĩyo. Ũguo nĩguo nyendaga ngakorwo hana. Nĩ mũndũ ũrarĩ na nda nene. Taringithania na ya ngũgĩ tamenyite ũguo. Ũguo nĩguo nyendaga ngakorwo ũcio nĩ mwĩrĩ waku. Taringithania hana. Ũcio nĩ mwĩrĩ waku.
Kaya ngugi niki ina kä higä yaku ä tarä taro ya ngugi nä njega nä njega tuone rä u caira njiä rä a kå rä a må tä må rakinya muone mbembe aya ngai gä coro kä ha karitå gä coro kä ha gä coro nä tå hete mbembe må gä tahagia kå tutahagia harä a tutahagia haha na rä u kä u nä å kwenda kuga ndikahutania nakä nä kä randwaria malaria ngathiaga thibitarä gä ikå rå kä te na paipu å guo ikå rå kä te na paipu må gaitĩrĩria hagu gå gä banga karakaraga mä karo kahora kahora ngä heragia mahuti maya makiambatagia ng'ombe nä wona maya nä maitithiaga ng'ombe ngoka na ngonia ngataha wega ngĩambatagia no å horo wa gä coro må tiä kå njikia gä coro nä kå ndwaria malaria no waiguire arwarä te malaria nona ä no ndä ambatire yothe na nä we wambatagia nä ndambatagia na ndwambatirie yothe gwä kä ra matekerire makonia nake ndangä tiga å rokå ndwä ro ndangä tiga wä ra aterä te njigå niä tikå yarä ria areyarä å korwo tå tarä rie gå kå na kuonekia må rarä makaritå tongoria nä we mwenyenji ni one mbembe å rä a ciahanire ndå gagä tongorie nawe kamå taracihe maä matihå raga maä mahä tia mao nä hau kwenda mera mahå rage maä nä ikå ma nä rwakä ra cairathi harä a tigarä ire ikirie gå ciara rä u marä a mothe rona me manene makirie gå ciara na gå kå ä no ngwä cio yarä hai hai ndå ä no yarä hai mbembe ä rä a ä takå raga na ihenya itiguo nä kä o ta ciarä te må geretie tå geretie no mwana å cio ndarä na hinya wetigaga nani mwä rä wakwa å cio wä ndirwo nä njimi nä mwä rä wakwa nä mwä rire njimi ndamå tarä ria we ndå wa gå tunguha nä wa gå tunguha nä mwä rä wakwa na nä kä ruka gä aku kä ruka gä ä hä ndä ä yo ratunguhä te nä kä å rekä te tigana na hä ndä ä yo tigana hä ndä ä yo nä ndarwaraga må no kå u å roneka å tarä na å gima mwega wa mwä rä oneka å tarä na å gima mwega wa mwä rä aca ndä na hinya wa mwä rä kä rä a njä kä te nä mwä rä wakwa å rä a ngå gä na ngå gä wä mwana witå tigane kuona å ta å tarä mwana witå thakame nä ĩmwe thakame nä ä mwe må ciarä two inyuothe hamwe nä kanethiti hamwe nä kanethiti å gatå rå gamä re haha å guo tå rania atä rä rä he karå tå renda gå kwe haha karitå nä getha nawe å gä tue cira he gacira keho gakoretwo karä rä ka taitå ä no na Wairimũ na Mũkũrũ na rä u rä nä kwä umä rä tie biå Wairimũ rä ndenda kå neana taitå ä yo nä atunyana taitå nä enda gå tunyana gå kå no inyuä må gethete tå gethete gå kå guothe rä u rä Wairimũ kangä korwo ahå thä rie taitå ä yo kå mä hå thi gwetha mbeca nayo ya må ciä hau ndingä menya tondå nderä gä te gå ka tondå rä u rä Wairimũ ndarenda kå neana taitå ä yo na nä aregete nayo na nä tå mwä rä te Mũkũrũ nä arametia må no hau nä wekaga nä kå njä ra rä u nä ngå cokia kä å ria gä aku wega wekaga nä kå ria å guo ĩkiaga å guo kana thiti araugirie atä rä rä ndäkaneanwo tå kaba gå kå he å horo wa ma na nderire Mũkũrũ nä nierire karä ya kanethiti taitå ä yo tu å rakä rangä ra må gå nda wa cåcå wao atä rä rä kanethiti augire ndäkanengerwo augire ndakanengerwo Mũkũrũ nä må rwaru nä agå te ĩnengerwo ĩikare nao taitå ikare na Wairimũ to ti må rwaru no må ndå må nini o å rä a ndakuä rä te harä a aikare nayo kaä kanethiti atuaga macira makwa Mũkune kaä kanethiti atuaga macira makwa Mũkune angä må ngä tunyana må gå nda ta rä u twä gå kå guo må cerembere må tumia Mũkũrũ må gå nda hangä thiä atä a tå kuona å ru tondå tå gå coka gå kå na gå kå må gacoka må tå ingate tå ngä coka gå kå rä u må ngä tå tunya nä guoni tå ngä coka ithuothe nginya å cio Mũkũrũ nginya å cio Kahũni angä korwo warä gå kå gå kwa Kagoni taitå angä neana nake å yå agatithie må gå nda nä wake å yå Jimmy agatithie må gå nda nä wake nä twatu kura Jimmy no må tunye må gå nda no atå tunye tigana nayo kuguo no nä å ramwä tigä ra ni
ndukiarĩria na Waririo, nĩ kana ũkũmwarĩria wĩra wa bataro urenda njĩre atĩa Waririo mũhũrĩre mwaranĩrie nake. Waririo nĩ arakwĩra arenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũyũ acokio Cimeki nĩguo arenda gũkwĩra. Te ũtinde ũkĩmũhũra nĩguo arĩtie nake. Agĩkorwo nĩ acokio Cimeki agĩkorwo noguo arenda kuga. Mwĩre riboti nĩ yakinya. Mwĩre riboti nĩ yakinya gwĩcokio Cimeki akorwo noguo arenda kuga. Karĩ Waririo nĩ ũracokio Cimeki, karĩ Waririo nĩ ũracokio Cimeki na Waririo nĩ kwaranĩria mũkwaranagĩria nake. Araigire we ũcokio. Araigire angĩenda we ũcokio. Ugĩti ũguo ona ndigũtinda ngĩtindanĩra nake no gũthiĩ ndĩthiĩ harĩ we ndĩmũrie atĩ raugire njokio Cimeki ndigane na wĩra auge kana nĩguo kana tiguo. Nĩ kuga araugaga atĩrĩrĩ onake nĩ arona nĩ ũthirĩte mwĩrĩ no ndironete ũguo ngũgĩona. This is very serious. Jimmy, this is very serious. Mwana ũyũ rĩ angĩaga kũrorwo rĩ nĩ egũthinĩkana nĩ na nĩkĩo aragwa nginya mũgũnda arakĩgwa gũkũ mũgũnda nĩ akagwa mũgũnda akaremwo nĩ wĩra. Tau nĩrega kũgwa harĩa na agĩtwarwo thibitarĩ. Ndĩrahenania ndĩrahenania ithe ndwagwĩte harĩa ndagwĩte na ngĩheo ndawa. Rĩu no ya Cimeki rĩu no igua ngĩtigana na Waririo abotige kana ngĩtigana na Waririo nĩ kwaranĩria nake kenjarie nake abotige kana ngĩtigana na Waririo nĩ kwaranĩria nĩ rĩrĩ abote ndũkĩambe gũtue mĩario na gũcoka Waririo ngĩtigana na Waririo nĩ kwaria nake niĩ ndindĩke wĩra ũrĩa ndĩratindĩka. No rĩu thaa ici rĩ agĩkorwo ũguo nĩguo ũrathiĩ rĩ ũmenye Jimmy ũkĩrekane atĩ ndararĩa ũũ no mĩra ararĩa ũyũ akaremwo nĩ kũrĩa irio na nĩkĩo araringĩka rĩu ta rĩu rĩ mũrutaga gũkwĩra na Simiyu na ũngĩ na gũtirĩ mahĩtia rĩ ndahĩtia na Kevin ona tiga no harĩa arathĩnjire ng'ombe ndarĩ na mahĩtia mangĩ. Na mahĩtia mararĩ hau na ti ndathĩnjire ya Kevin nĩ mũtwe wĩarĩire. Rĩu nani reke ngĩkwĩra ngoria atĩrĩrĩ mũrĩitherũ na mũtithekaga reke ndĩmũcoka mũrĩitherũ na mũtithekaga ngero ĩrĩa ingĩgerera kũu Cimeki ũkĩndwara nĩngĩ ũtangĩhota kuokoa ona kaba mũtangĩra mũtwarire kũu tondũ wambe ũthikĩrĩrie nani njarie nĩ ngũkũrekeire abohorere rĩu ndigatĩrĩ ngũkũrekeire wambĩrĩria kwenderia guoya nĩnjũ nĩ itherũ mwena rĩo mũndũ tatwaraga mwana wene ataregete wĩra Cimeki atarĩ wĩra ugĩte nĩ akoremwo nĩguo tarĩ wĩra ũka kũrĩha ũrĩ waigua ndĩrĩte aca ingĩthiĩra Cimeki kĩ haya rĩu rĩ mũrutaga gũkũ nau na Kevin na ũngĩ na Jimmy na ũngĩ na Simiyu na acio angĩ nacio ngĩti mũno nĩ Simiyu na Kevin na mena mĩĩrĩ mĩnene mũno nĩ ona nĩ mũndũ ciĩna hinya na thĩ tiguo ũyũ ũraga hinya nĩkĩ. Rĩu nĩ anindwo kũnorithia tondũ nĩ mwĩrĩ wakwa nyũmbĩtwo ũguo na nĩkĩo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ndũngĩnorithia ũguo nĩguo nyũmbĩtwo ũguo ona kũu ingĩtwarwo no tũirio tũnini ngĩmwĩra ngũkũhe. Karĩkio Waririo nĩ arauga gũcokio ũtwarwo Cimeki ũcio ngamũthomera reke ngwĩre no nĩguo wanjĩra nĩ mwena rĩo ngamuria atĩrĩrĩ rauga ndwarwo Cimeki nĩ mahĩtia marĩkũ ndĩnamo nĩ ũrona ngĩnyua bangi nĩ ũrona ngĩnyua thigara ũrakĩnyua icio ũngiuga mahĩtia marĩkũ ndĩnamo ingĩtwarwo gũtirĩ handũ ingĩtwarwo yarĩ bangi ingĩikara gũkũ tũngĩrĩkia kũhĩtania na ingĩcoka harĩa haitũ mũciĩ nĩgetha nawe ũgĩcoka harĩa kwanyu woerwo ho nĩ Cimeki woerwo ho nĩ Cimeki njoerwo ho nĩ Cimeki nĩ hĩndĩ wa cira wĩna mahĩtia marĩa wĩnamo tondũ rĩu ũtarĩ na mahĩtia na no ũraroka wĩra ũngĩoya atĩa Jimmy kũria rĩwe no woyo arabu nĩ ũkĩroka wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria bora nĩ bata nĩ ũrute wĩra mwene akene na ĩndũ igua ngĩaga kũhithĩrĩra maũndũ marĩa meho ndamera ng'ombe icio matihete mahu nĩ ndihithagĩrĩra maũndũ tondũ ũcio nĩ wĩra ũrĩa nyandĩkĩire wewe mũngwana wandĩkirwo mawĩra marĩkũ? Kũrora ng'ombe kana nĩ hũnu na iroragwo nda. Ũkarora kũ? Kũrora nda kana nĩ hũnu. Nĩguo kũroria atĩrĩ ke ng'ombe irahũna gũgũkĩra ke ng'ombe irahũna gũgũkĩra ke ng'ombe ihũne tondũ nĩ mũthemba wacio niĩ wairwo kũnyandĩkithĩria karia mũthenya ũmwe ngarĩa ngima na karia ndũrĩ wauga ũguo ko nĩ ũkwenda ndunguhe ũnyandĩkithĩrie karia nĩ ũkwenda ndĩage ngima nako igekĩrwo mũthenya ũmwe ũkwenda mũthenya ũrĩkũ? Ona ta rũciũ mande igatuĩka mũritũ nĩ wa karia na gakima nĩ ũkũnora na nĩ ũgũtigana na mĩraa na nĩ ũgũtigana na mĩraa atĩa ĩyo ũrĩaga mĩraa ndingĩtigana nayo nĩcio irio ciakwa. Ũguo nĩ mĩraa ĩtiratũma ũhĩnje nĩ mĩraa ĩratũma hĩnje
eni atiriri atha ici no akiona wira ti muru kuroka wira itimande eni handu hititie acha tigane kuhinja ati handu hangihite hititie na ndinginora makiria uguo ucio ni mwiri wakwa eni riu ri kandaria uru muthuri mwiri wakwa ni tukumenya tugugwiciria tuguthondeka nigetha ukorwo nigetha ucokerere kama kawaida tondu tingikirora mwana gwage mugunda ati oro uguo ni ngaragu ati tweterere ati nginya riboti gatira ati ni akwira mugunda ni karia iro kuheagwo mwiri ucokerere Jimmy giatha ni akiheagwo iria riu Jimmy gwiciria I think tukwira Kevin kugisoro ndatie kunguithia mande asa rute gito no nginya okue gicoro no cimbe guku ona guku guothe ubati ukorwo cimbite guku Monday Wednesday na Friday uga kurima gukara mikaro ngeheragia ria riri gucimba no gucimba riu Jimmy gwiciria I think we are good na muritu akiri oho na ni akioneka ni akinyirikite muno ndiamenya nikiri na ndora mwiri wako ucio ni mwiri wakwa ngikuheithia irio ni thiaga ndikumuheithia irio ni gutiga ningi ni auga ni akwandikirwo iria kuma Monday Wednesday na Friday thikũ ithatu nigetha ahote kuruta wira riu ri ngwenda turikirie Jimmy na tugacokia ngatho cia manya kwendera mathie na mbere na gutwirorera once again Prometo marakwerithia ni chance yaku njega muno ni ngwenda gucokeria ngatho andu aria metikire gutu support inde twahoyaga mbeca no turahoya mbeca cia wanja wanja mwaura na nima twamutumire 100,000 twamutumire ngirigana rimwe ni aracokirie ngatho muno ni acokirie ngatho muno ni anjirire njire arataitu na sa ade yothe maratu support le no arahona wanja maguru make makuire kuma haha gucoka nathi murimu wa munyitire wa nerves no ni arathondekerwo kuria Israel kuria mwena wa Tel Aviv ni arathondekwo andoni ni atigitie session ciganona o session irahuthira hakuhia ngangiri taita igana o session ni atigitie kindu ta session ya ngata ithathu kana mugwanja nigetha acokerere na ni ateithagia andu muno muno ni ndakwiraga twiga ningi mundu wanateithia andu muno twikite wiriria abatara uteithio ona can we give the paybill number yake uri nayo turuga gariri o uguo rekaga ri utumirwa riwe andu aingi ni mahotaga gu connect nawe utumirwa rio we ekirirwo ari uguo taru icio ni wa mwikirire ri riu ni anjirio already ni ahotire kuriha session ye game na riu na uguo riu kiumia kiria atari nakio ni giki nakio tukumusupport to tutikwenda acokia atari na atahonete okay so aikorwo hau ringi ni enda gupartner na ithui turathi nambe ko tukisupport wanja mwaura ni mwandu aria manarugama na andu guku bururi na mageka maundu manene muno otugo Jimmy Ariga ni akoretwo atekuigua wega na ni ngwenda gucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa andu aria metikite guthambe na tukimusupport na twika maundu baria mangi mothe Jimmy Ori ni rigitie kumusupport last week ni twahoire support na twahota kumurira session imwe ya ngirigana rimwe na koratiko na ona wiki oro ino kwina session ingi arabatara aikorwo hau Ngai no aguteithie na no hote kurugama hamwe na ithu arabatara wikorwo undu muhuthu tu ya namba yakwa 0794 308645 ucoke unyandikire ka message icio ni cia wanja write me a message nigetha hote ku differentiate na menye mbeca icio ni cia wanja then twa consolidate ciothe na ni twamutumire 100,000 muthenya ungi na ni twacokirie ngatho cia manya muno ni tondu wa uhoro ucio na tugacokia ngatho cia manya muno turikirie na Prometo ni tukwenda gucokia ngatho muno ni ndikayo irio ikwera mundu kunorithia tucokia ngatho muno kuri customers yaitwo Prometo o wiki tukoretwo tukihandova nyumba turari kuria karura ka nyungu turathi turahandova nyumba twari nawe na turathi turona nyumba ira heano umuthi ni tuma kundu kungi ndakuonia turari kuria kundu gugwitwo Kanyariri ndakuonia nyumba nayo turathi kurikiriria na ni gukweke handova mweri ucio ungi ni twathiururukagire kundu kuingi muno turari nawe kuria gugwitwo Ruiru Kamakizi na turanengera mundu ungi nake muci wake wa guikara ndakuonia ona kuria kungi twathiururukaga nawe Dithemba riu manyumba macio ni mone kurika marari kirira na ni tukumahandira over na andu ayo othe mataragiria haha ri no ikinya rimwe mambiririe nario ria kuhingura construction account makihura thimu iria ngugi akoragwo akiheana ho hindi makihubiriria rugendo rwao aingi ao ngutaragiria ngakwira matiari na 30% ciothe etago mambiririe o pole
pole makiambĩrĩria mũndũ kũruta kĩrĩa arĩ nakĩo ũtekarĩte mũno ũtekumenya ũgarealize he mbeca ciakwa ciothe nĩ ciaigana na rĩu acio nĩo ene mũciĩ rĩu mũndũ agakorwo nĩ auma from Maradona to a home owner kũrĩa angĩ nao tũragĩakĩra cia gwĩkomborithia kũrĩa arĩa angĩ nao tũragĩakĩra ingĩ cia Airbnb cia gũkomborithia na maũndũ ma mũthemba ta ũcio tondũ Promito tũkĩte gũgũteithĩrĩria wĩra ũcio ũyũ nĩ mwaka ũngĩ last year twari okuo last year but one twari okuo last year but two twari okuo tũgĩcokagira o tũgĩcokagira please we ũtarĩ wakinyukia ikinya rĩa mbere rĩa kũhingũra construction account gũtuonia kĩeya gĩaku kana wĩna matanya ma kĩeya ũrenda ambĩrĩria please wĩtĩkĩre twambanĩrĩrie rũgendo rũu tondũ nĩtũgũteithĩrĩria na njĩra mũthemba ũcio na tũkwĩra wona wambĩrĩria kwaria na andũ aitũ wona twambĩrĩria kwaria budget yaku tũkũgeria tũkĩoro harĩa ũrĩ tũkwĩre nĩkĩ kĩngĩhotekeka kũringana na hinya waku na kũrĩ twamambagĩrĩria makauga ndambĩrĩria na itamenyete nĩkĩ nyone kana nĩngũgĩa na discipline ya kũhota kwambĩrĩria rũgendo rũu rwa gwĩcokanĩria namba cia Promito no iria nĩ 0729 506 506 0729 506 506 na kĩona nĩranina mĩeri 5 ĩrĩa twarĩkanĩire yake tũtiarĩkanĩire 5 na we anga nĩ ũgũcoka smekio na tondũ ndĩragũkanĩra ũngĩamba ũcokie kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria 5 ũngĩuga ĩ kana aca ĩndia nine 5 ndũninĩte ũkĩna mĩeri ĩrĩ haha wanjokia thutha ũguo nĩkĩ na nĩguo niĩ ndĩragũkanĩra gũgũkanĩra gũkũ nĩ wekaga nĩ kũnganĩra ndirarega na nĩguo ndĩrageria gũgũce nĩguo nĩwageria nawe ũgeria gũthemera ndirarega ndanina ũyũ tũtakwaria maheni ũrĩa warie kũringana na ũrĩa Ngai waku agũkĩririo kĩagũnyereria guoya atakwenderia guoya nĩ ndanine 5 nĩ ũthiĩte wega nĩ ũthiĩte wega o ndigũkĩrigagwo ndagũkanĩra nawe ũgehĩngĩca nĩ ũkuona tarĩ ũru ndakũ ngonaga tarĩ kwĩhĩngĩca ũrehĩngĩca nĩ 5 mauge mwarĩkanĩire mwananie na waririo nĩ na warega mwaranĩrie nake niĩ nĩ ũkũndũ nĩ tũraririe nake nĩ mararirie nake nĩ tũraririe nake na waririo nĩ araigirio cokio smek weherio gũkũ kona mũndũ mũcafu ũguo araugire njeherio gũkũ niĩ twara smek tondũ ona nĩ ũkũgwĩra gũkũ tondũ twara smek ũgacoka ũgatwara mũndũ site ũgacoka ũndwara site wa smek aca gwatwara smek wambe ikare kwa mĩeri 6 nĩgetha thondekwo ũguo rarorwo ũguo kĩũguo guo session cia karitũ wĩikarĩre wĩra-inĩ gũkũ sawa tondũ tũngĩenda na smek nĩngĩenda gũkũ okay tondũ nĩtũgũa karia nĩ ũrĩnyuaga maũndũ ma bangi nĩ watiganire namo maya mangĩ ma mĩrani ũgũthiĩ ũnyihanyihĩtie kaba wĩikarĩire kĩ ngikarĩire gũkũ okay namba ĩyo tũkũheagwo ya Promito nĩ 0729 506 506 wĩtĩkĩre kũhũra hingũra construction account nĩgetha wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgĩra na mũciĩ na wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgĩra na mũciĩ wambĩrĩrie gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhingũra account wĩkĩre mbeca ciaku mwaka waku ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria na wambĩrĩrie wĩgĩre na gwaku o ũguo noguo tũrakwĩra gũtirĩ maũndũ maingĩ mũno take advantage of the season na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega no tũreharĩria kwĩnyerekia from next week kwambĩrĩria mweri 5 nĩkuo Ash Wednesday no tũreharĩria rĩu nĩkĩona tũtarĩ na mĩario mĩingĩ nĩkĩkaga nĩ to ũkĩhinga tu ũkaga kũrĩa ti kũrĩa tu rĩu we nĩ ũkwĩhinga mũndũ ndakoragwo agĩkĩhinga kũrĩa mũndũ ahingaga maũndũ marĩa endete ta rĩu ũngĩhinga kĩ wendete mũno nĩkĩ wendete mũno kĩrĩa nyendete mũno karia bangi no wĩhinge bangi ndingĩhota kwĩhinga ta kũhinga tondũ no nemwo nĩ wĩra niĩ nĩ heho njiguaga ingĩaga kũnyua Ngai thank you tũrare hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wega